Kaigua kwira ati ndo ithanga ni madukoragwo wi muru rimwe tiga ni ngoma kunyitaga agaguthukia ngoma ole koithe tuwe nawe wenda kuria kuria kirai kiri uranjirire atia we mundu acokagiria muthuri wake ndete oguo kaigua kwira atiriri ona eri mundu njokagiria wega tugisemania muci kana ukinjire wiku kau tugoka rucio tukwa my sister ukaurira your sister sister yake eni meko yakwira meguku nitwakiaria riu na nituiguana ni agacoka rucio ina ndeto icio itikamenywo ni nakuria itikathie na kuria ndukareke nginya mathe amenye nginya mathe amenye yes rucio kamaikiria mafea alafu matheika makaingira tegithi yes magoka ona ndukareke maingire matatu no women are simple and very humble beings yes yeah you just know how to deal with you go on, you move on with life yeah tikureka kila mundu amenye yes na jei mutumia ndaitagwo tianda teka muraro wanake ndagoita neza kana wake ara ureta wake ara ni ubu akara ni ubu amundu aikagia mundu kera kaduo ale sorry wala mutumia taire muraro safi na mitambo ina kama kama mwingine geto man Simon ni nani geto kata toke homoka. Asante sana. Oh yes. DJ J254 on the decks. Tondo's finest. Yes, akifanya mambo pale. Yes. Kudhihirisha ya kwamba hizo sijui ni weekend ngapi hatujampata hapa, amekuwa tu pale akika kidu gitako practice. Yes. Akika kidu selection. I'm telling you. Yes, although imekuwa nikisikia ni kama there have been issues also with his family. It's only that he's a wise man. He has not brought it in social media. No, he has never not brought it in social media. Oh, na Karegos of Domes. Reka motho ni wahega icio. Ndia taregetago kando akijira no ise mundi. Ndokete Friday. Ona wege. Ona turaiga ni atigire wira guko. Agithie nja wa bururi. Ajo kwa igwa muka maitaneti. Igwa ndeitaga muka. Ego ya mahotanite ngode guko. Waiguani ego ya mahotanite. Azogire. Ageuka ningi guko huraga nyimbo muka muthikiriria ri kwao na ke guko ndiru gukiora oge akoni azogete na ndo maikanagio tukimakanagio tukimera kiko kiruo na matiguaga maikanagio tukimakanagia guku tukamera oria kiko kiruo na matikigua mona atari ni kumaringira ati tondu ithuĩ twikuo to twikuo ati tutienda maigua uguo tuiguaga one riu ni arakiri na kohoro kau akoretwo gakimugia wiki icio igiri no ngigiciria we ndanagita athuri acio aingi kwaririria kaundu gatari maguru kaundu gakwaria ni athuri eri kaundu gakwaria ni athuri agita athuri 20 uthiri ogita kinywa iratu na ndungu nyoro awira uriku kau agire kaundu baithe ona muri eri andu ani mamenyaga atumia itu moraga maita maigana na magathi na na gutire mundu ungemenya ati aciari okamagire na magacoka jei wake kura wiki igiri na koretwo na akareka guka wira ni mutumia ni urite na aroka wira muthenya umwe ti Friday na no jaina karago ni karimwe ni rika rimwe generation yo ina problem wene ndo raigwa mahikanite hiko akia gatagati-inĩ ka mĩaka 3 na mĩaka 8 mĩaka 10 how then there is a problem yes tondu taru imagine tu ati ukuhitania na mutumia ugatira wira na ndoi ni maita maigana ndanoka haha ngakorwo ati ndigire nyumba ndahinga guothe ndahinga gate ndone na woka ndoka wathie kumura ngwa ni ngoigwa wari guthekaga kuu auka ukwendaga njike atia angiuma wira ngethira njuga ni urorire njere andu riu ni urorire ati nikoroka wira uraria wiku wetia kwenda kumenya kuria ndi ithe nduraturia ithuĩ wira witu na ciana ciakwa ni uriku kuu riu ngoragia atiriri riu koguo ndiga uthiaga wira ta njei
Agorite ate tajei uramenyeire ko ndarathie wira ana ni cimeigire tathiete na ni umenya ndi mwaga ndina guita we nera itete muka Okaigua he na raitete muka mukambereria story mukambia story ndiciguire kuu na muthoni wa digital Okaigua kwira ati ndo iraga ni bandu koragwo wi muru rimwe tiga ndi ngoma kunyitaga agaguthukia ora ngoma ole ko ithe tuwe nawe wenda kuria kuria kirai kiri uranjirire atia we mundu acokageria muthuri wake ndete uguo Okaigua kwira atiriri ona eri mundu njokageria wega tugisemania muciĩ kana ũkĩnjĩre wĩkũ kau tugoka rucio twikwa my sister wamenya ũkaũrĩra your sister sister yake eni me kũu yakwĩra me gũkũ nĩ twakiaria rĩu na nĩtwaiguana nĩ agacoka rũciũ na ndeto icio itikamenywo nĩ kũrĩa itigathiĩ na kũrĩa ndũkareke nginya mathĩ amenye nginya mathĩ amenye rũciũ ũkamaikĩria mabĩa arabu mathĩika makaingĩra tegithi magoka ona ndũkareke maingĩre matatũ. No, women are simple and very humble beings. You just know how to deal with it. You go on, you move on with life. Tikureka kila mundu amenye. Yes, na jai mutumia ndaitagwo. Ti andateka muraro wanake. Ndagoita neza. Kana wake ara, ureta wake ara ndio boy. Wake ara ndio ko. Kamundu ikagia mundu kera kanwo. Ale soringi. Wala mutumia taira sei. Muraro. Nakumbura matega maconi maiko. No kweta wanga Triple H. Na Triple H. Yes. Ora munyita ugo kamugarura ni ugo ta Undertaker. Ukamugereria ukamuthi. Katathi kamaru. Ukamugindira ngingo. Yai mutumia na uragwo. Aza. Ukimura ni ekura. Ona agoikiria miario ukanyihia nyihia yaku. Rero gukira riu tukiraga. No ugikamenya ni gukira gukiragwo ri. Ni gukorwo urangite memero. Mucokanĩirie. Ukamenya shouting match ndũngĩhota. No ndũhotaga. Iyo ndũngĩhota. Ona ũngĩkorwo ũthiĩte thukuru ĩrĩkũ kana ona ũngĩkorwo wĩna kayũ kanene atĩ. Ona angĩkorwo igana ũ. Yes. Nĩ ũrigagwo ũkarigwo atĩ mũtumia ũcio wĩna kilo 50 nĩ wĩna kanua kau othe. Na maũndũ macio mothe arutĩte romwĩrĩte tũkũiguithania na njei nĩgetha gĩtige gũcoka gũtĩra wĩra. Ona mũtumia athiĩte akamenya atĩ wĩra ona macoka no makabatara mbia. Rĩu koguo nĩ ta kuga mũtumia ũcio angĩũra rĩu kũrĩa gwĩtagwo kũũra-rĩ gũkũ njei ndũngĩkamwona rĩngĩ atĩ nĩ atiga wĩra tondũ mũtumia nĩ arorire. Nĩ kũrabatarania ga-strength keho gakothi keho komũ kanini. Cora wĩ haha-rĩ wĩna mbara wĩna mathĩna ndũramenya ũhoro waguo na reke tuge na nĩ njei ndĩrera ndakorwo atĩ nĩ areciria hihi ona ũgĩcenjia mũtumia ũcio na thikũ icio no eciria mũcenjie one tarĩ wekire wrong choice eciria kũmũcenjia ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ona ũrĩa angĩkĩoya ona ũcio ũngĩ ũgũcenjia-rĩ ahota gũkorwo na kayũ makorwo mathomeire kambĩ ĩmwe uniform no matekagĩra ĩmwe kambĩ ĩmwe kũrĩa mathomagĩra. Aya sawa sawa gĩtũmbe tũtigane na icio. Thank you very much. mweri wa gatatũ twaria ũndũ ũmwe twahũthĩra ciugo itiganĩte. Ũmũthĩ angĩrĩ Friday we nawe nĩwaigua cia Sunday ĩno ta tũgakorwo ho tarĩ o nginya gũkorwo tũgũkinyia nĩũkekĩra mũciĩ-inĩ kwa hinya tũgũkinyia tũgakorwo twĩho tũgakinya tu tũgakinya tu Ngai agĩtũkinyanĩrie na tũgitĩre tondũ rĩrĩ mweri wa kerĩ nĩguo ngwendaga gũkwĩra-rĩ nĩ wainĩkĩrĩra wa 2025 wanyita wa 2025 25 no ndũrĩa ũngenagia biũ rĩ wa bũrũri ũyũ-rĩ
maundu maya mangi mothe ni makirire ki kiria getigarirwo no siasa yes ndũngĩigua maũndũ makonainie no ũciarithania wa kũrĩa mĩgũnda-inĩ aca atĩ mbembe anga irauma mbeca cigana ona anga ikonia mbembe nyũmũ na mbembe njigũ macio ndũngĩigua rĩu nĩ mathirire macio na nĩ twatonya mwaka mweri wa kerĩ ũgũthira ũrathira yes next week yes mũthenya wa Saturday if I'm not wrong twakorwo twĩ match yes tondu mweri ĩmwe nĩ Saturday nĩ ndũgũkĩona rĩu tũgĩke atĩa andũ makirire nĩ ũndũ wa kũmuramurwo nĩ arimũ na arimũ nao matitũtigĩtie ndĩronire matirenda itherũ matitũtigĩtie hena nyamũ ingĩ ciretwo kiriniki nona ciana ũrĩa ciũkaga kĩrĩa iroka ciũkaga tene igoka midterm nĩgetha rĩu ũgakĩrĩha kabalance karĩa karatigĩtie arimũ mena ng'aragu ĩhana yarĩ ya Komodo Dragon yes nona January 30 magiugire matiroya ciana mũndũ wagĩrwo mwana nĩ mbathi yes nĩ January 30 twambe ũkirie kĩ balance ũkirie ka balance rĩu ndikĩra gũikara na gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC rĩ agĩkĩ to nginya tũtindo gĩtwara ciana thukuru icio ciĩ mbeca nyingĩ mwana gũtuma gĩtarũrũ ũrakĩmũtindo ũkĩmũtwara thukuru ya mbeca ona aciari makamenya ũguo rĩrĩ aciari magakuo ũguo wega rĩrĩ nĩwona mũico wa mwaka ũyũ rĩrĩa gũgatuĩka atĩ kĩgeranio nĩ gĩekwo rĩu proceed kĩa grade 9 nĩ meka kĩgeranio macoke mone gũtindagia pompe nkala na kwĩna aciari ndĩraiguire nĩ marethera ciana thukuru cia gwĩka atĩa cia kũingĩra grade 10 Kenya ĩno rĩ scam yothe ĩgo tũthambia kũndũ kũngĩ andũ mathera ciana thukuru grade 10 Mũrang'aĩ na Mang'u ũkaingĩra Mang'u na starehe wakora mwarimũ nĩ ũrĩaga thenge ndĩnayo ngoima ya mwarimũ nĩgetha mwana ũkanjoera mwana wakwa Januari ndakwĩra kĩndũ gĩtagwo ngano na thawani rĩ ikamenyekana wega grade 9 meka kĩgeranio mwaka ũyũ ndĩrakĩgwire nginya mabuku makĩrĩa nĩretwo senior secondary kana ĩretwo atĩa maima grade kĩrĩa 10 maingĩra grade 10 nĩ senior secondary grade 10 nĩ senior secondary ndĩrakĩgwire akĩrĩ mũndũ ranjĩra nĩ hĩndĩ marathondeka mabuku macio ciana icio marĩa magathomwo ona arĩa me grade 9 rĩ mabuku mao maratuĩka matirĩ maramenya nĩ mabuku marĩkũ mabataire gũkorwo magĩthoma koguo twambe tũkirĩrĩrie aciari koguo rĩu thaa ici nĩkĩ mareka mathiaga PE tondũ PE ndĩrakĩbatara ibuku ndĩronire twandĩkĩrwo ũguo twambe tũkirĩrĩrie oro ũguo nĩndĩronete kanyamũ kau twambe tũkirĩrĩrie oro ũguo tondũ gũtirĩ kũrauma curriculum njega ĩgiĩ ũrĩa mabuku marĩa rĩu magũkorwo marahũthĩka rĩu grade 9 no nĩ tarĩu ona mwana ciana ici CBC rĩ tarĩu acio me grade 9 rĩ ĩthĩ matirathiĩ 10 maima 10 mathiĩ kĩ mathiĩ aca mathiĩ kĩ rĩu ĩyo nĩ senior secondary ĩyo nĩ taragwo ũguo nĩguo makĩmĩtara ũguo Ĩrĩa twarĩ no renda igwira kĩmĩtara ũguo Victor 10 anga nĩ kĩndũ anga ta 13 hau ũguo rĩu kũmĩtara na grade na nyama marauga gatasi arĩa ngandũ progressive rĩrĩ ũgacitara ũguo nĩgetha rĩu wone mwana ũcio angĩgatuĩka atĩ nĩ arĩkia rĩu atuĩke nĩ arĩkia na nĩ mwana waku rĩ na atuĩke ndanatuĩka kĩndũ in life rĩ just blame the government blame mwana blame mwana mwana nĩ mwana ũthomete na confusion nene mũno ataramenya abataire gũthoma kĩ na abataire gũtuĩka kĩ akerwo drop subject
thutha wa mwaka mwakero subject ile adropete ni afataire gukura kimithoma. Exactly. Yes. Na riu ambe umenye maima hau umenye maga classify na nyamu cietagwo STEM na social gandui. Yes. Iyo ni decia ni ithatu kana inya. Ni inya. Therefore, yes. Classifications kuria mwana akwa agagisukumwo. Na thukuru nacio ni gukorwo cia kiharirio. Ogo ni mathukuru mari advanced ta mangu ri. Yes. Na Mangu, Alliance, thukuru ya ona cia iguru muno. Akaguma riu icio STEM. Icio iko ya STEM. Kia wagu ri. Gaka ya ndo api. Unfortunately na ukorete uko tigo. Ndo thirikari ira classify international schools. Utire extra county. Yes. Utire kiru ta kiuri wa national school tena tare ura ke nguri atiriri. DB ire ahare hanyu ri. Samara. No ikirekerwa andu a STEM. DB de dwere ni primary. Ndori hai rokiria. Ke secondary. Itagwa te secondary yo. Iriko Goru Orthodox. Goru Orthodox. Kura wathomeire. No inekerwa andu a STEM. No kore ikirisa thirikari makire swaite na STEM. Thirikari ndiramenya rwo. No ri reke nguri atiriri. Ina facilities. Ina facilities tororia. Kaira ji. Asa. Ina facilities. Alafu ya no inekeru andu a PE. Andu a PE ni kuruta nguo na gucongea na kumira kiharo. Ndio maundu maingi. Na niwe ona tondu ratwa PE tu no kuruta nguo na kuingira kiharo ni atwikire subject ya guthomwo. Gutira makania. Subject. Ndungimeganania na titration. Nikiurenda gutogonya. Ena ukonia riri. Nyokaigwa mwana aku agetwo mugutha secondary. Mwana umire thigereria. Mwana ingira mugutha secondary. O kuma agatengera gathiruka kiharo na guikia ngundi. Umuturanire na mwana urahuthira nyamu itagwo pipette na test tube. Ere ke bodo uyu. Agatoriro nyiboreje itu tigera maundu maingi. Aja no mbere agitorire. Idia wa Kirigicoke wa Nyinge andigetha muthenya wa umuthi ninge turunga 2-3 andu mathie na mbere mateithikite na ni njui wakiri ni njui andu no mathiete na mbere makwaririe muno na nwambitie kuigua na guku ngira audit go reciragia alake njuga maundu ni marito that is it maundu ri nti mahuthu maundu ni marito na kwina andu mena ndigiriri ezine kwina andu mena maundu matene muno. Maybe aria mokite kuri we thutha uyu ndi njui kwina andu hi makwirite maundu maitu na ni matene muno. Umuthi he mundu njirire kamugunda matigeirwo na 1960 na malarikirie ndeto ici anga 3 years ago. You can imagine 1960 ati mugunda atigitwo anga ni shosho ngaguka baba ngagika atia tugiuka twereire uguo ni hindi maronire solution no ukimatara ni umeraga indo ici ni cia guku thi ndaigati guku thi kana we ukoragwo wira Erakano akuma advice. Uria magwika na indo ri. Ndumera indo ni cia Ngai. Au ne ha. No kamera kiumbara rwira mundu no athia gethe. Mo kira matari kindu. Wera mundu kamera atiriri. Riu ngari urarwira ri. Ungirutaniri no ngikigena njega gukireo. Ungira mundu ngota gugute mono. Okay, there is no anything. Asante sana na karibu sana wakiri witu. Asante sana. Thank you kaida gatari kura ntuko tukiambiriria nigetha tukorwo tukirunga o tugena karika kanini tucoke tutonye thiini wa tabarira muthenya wa umuthi ngwicana ni nguririkana nwanjirite kaundu keru tukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi. Karibu sana.
Asante sana nao toguo gwikwirite twina wakiri na wakiri kanya ni gaku gakugeithia muthikiriria witu nigetha atwanjane na tabarira ya muthenya wa umuthi. Thank you muno Mansaimo na ni wega tondu akona muthenya ungi mweru na gukiona kata ni agicoka ugicokeria Ngai ngatho. True. Turambiriria kumaka. Urakimakagia niki? Turambiriria guthituka. Mundu wakwa nyuri no muhaka akiagwo muno kambiriria kumwetha. So no Ngai ni mwega. Niguo. Ngwenda kugeithia andu agwitu na ndikimere umuthi makoro mari matu na makingire kameme-ini. Yes. Na andu othe aria maraigwa ruthiomi ruru kinya nja ya bururi. Na ni by the Mansaimo ni andu aingi muno nja ya bururi marathikiriria ndeto ici. True. Na andu acio mari nja ya bururi mena maundu maritu kwanga gukira kinya aria mari guku. Exactly. Ndwe rege ona amwe ni kurira maundu maya. Mundu akeherera thina agathi. Agathi. Kona athie kuu ni ikuheha. Yes. Ni. Riu no Ngai akiri mwega andu ni maragithoma. Na umuthi to ria ndaugite. Ndikwenda tucokere muno last week netwekire recap ya maundu maria twaririe. True. No riu maundu maria tukwambiriria kwaria umuthi riu andu makubatara riu guthie makihuthagira githomo kiria tuthomete kuma haria kiambiriria guko guo ni tondu maundu macio mathiaga makiintatwinaga ni guthie gakora hari kaundu twagwetete hau na mbere na riga kwambiriria muthenya wa umuthi na gwiciria timing ya kata gucoka ni njaga muno tondu ndaririkana he kiurio ritie na akiuga ni etereire muno ndeto cia oral wheels. Yes, exactly. No muthi topic iria turambiriria ni types of wheels kana mithemba ya wheel na toria muthikiriria angiririkana twaugite wheel ni expression ya wishes na wishes ici mundu ni aci expressaga na njira tofauti na koguo njira icio tofauti iria watho heanite nicio turambiriria kurora muthenya wa umuthi na nigetha turore tuone njira icio ri wheel icio cithiaga na muthemba uriku na ciikagwo na njira iriku na kuringana na watho wa Law of Succession Act uria togire wambiririe kuruta wira 1st July 1981. Yes. Uheanite njira igiri cia kwandika will kana njira igiri cia will, two forms of wills. Na njira number 1 ni iria twitaga oral will kana will kana kuheana will na njira ya ciugo kana njira ya kanua utakwandika handu. Na njira ya keri ni iria twitaga written wills, wiru iria andu aingi moi na nicio common muno iria andu maikaraga thi makandika na maundu macio magakorwo mari recorded. Watho ucio thini wa section 8 ugite will no take any of those two forms. Na koguo muthenya umuthi ngwenda turore njira icio na urikiru na nigetha tuone ungibatara kuheana njira ya will kana ungenda kuheana will kana gukorwo na will unginire kunjega ni njira iriku njega na nigetha njira iria ukuoya ikorwo iginyaniru ri ni ikira iriku ugukorwo kibatara gukinyaniria. Koguo gwende twambiririe na kindu gigwitwo oral wills. Oral wills ikoragwo iheanitwo thini wa section 9 ya watho wa succession na ikoragwo igite oral wills ni will iria mundu aheanaga na njira ya ciugo na njira ya kanua na njira ya kugweta na njira ya mugambo na agikuyu especially message ndeto cia migambo niguo ati mugambo atigirwo mugambo augirwo exactly na ndeto icio ni tukona kana mugambo ucio andu makoragwo matigite ri ni will kana no uthigoti-ini uge ni atigite mugambo na koguo iyo ni will. So hari conditions igiri nigetha utige will ya kanua kana oral will. Watho ugite maundu maya meri no muhaka makorwo ho. Undu wa mbere and very major ni ati oral will no muhaka imekwo handu hena aira makiria either eri kana makiria ya eri. Koguo ndungithie uge ati ni ndatiga wiru wi handu wika ka mwina muratagu mwina kata wambire kumira na indo ciakwa ingĩenda ũũ. Wiru ũyũ no mũhaka ũkĩmĩheana na njĩra ya kanua hakorwo na aira erĩ kana makĩria ya erĩ. Na aira acio no mũhaka makorwo marĩ competent. Watho wa succession waregia ndeto cia competent witnesses. Na nĩtũkuona tũrore tuone competent witnesses nĩa. Kũringana na watho section 2 ugete competent witness
nĩ mũndũ of sound mind na ũngĩririkana gĩthomo kĩu kĩa last week but one nĩ twaririe ndeto cia capacity. Yes. Koguo a competent witness nĩ mũndũ wĩna capacity. Capacity no nĩ mental capacity na also a person of age. Koguo ndarĩ incapacitated iria twaugaga nĩguo ti mwana na ti mũndũ wĩna meciria matarĩ makinyanĩru nĩguo. Koguo nĩgetha mũira akorwo arĩ mũndũ wĩna meciria mega na mũndũ akorwo arĩ competent witness ndagakorwo arĩ mũrevi. Nĩtwaririe ndeto cia ũrevi no itume mũndũ akorwo arĩ incapacitated. Koguo mũndũ ũcio no mũhaka akorwo arĩ competent witness na makorwo marĩ erĩ. Point nĩ erĩ kana makĩria nĩgetha will ĩyo take effect. Condition number 2 nĩ atĩ waheana will ĩyo na njĩra ya kanua ĩno tũreta oral will no mũhaka mũndũ ũcio waheana akue within 3 months. Waheana will wegaya no mũhaka as a condition. Section 9 ĩrauga waheana will na njĩra ya kanua no mũhaka ũkue within kuma mũthenya ũcio wauga will ĩyo mĩeri 3 yathira ũtaheanĩte will ĩyo ĩgakinyia expiry date ĩgatuĩka invalid. Koguo ndahona ndũkahone angĩkorwo ũrenda kũrirai na will oral wamĩheana ũmũthĩ ũkambĩrĩria gũtara matukũ mĩeri 3 yathira will ĩyo ndĩngĩkorwo ĩrĩ valid ndĩngĩrirayo nayo but nĩ harĩ conditions iria tũkũrora shortly. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga gũtuĩke will ĩyo no mũhaka ĩkorwo kana mũndũ aheana oral will ahurũke thutha within mĩeri 3 nĩ tondũ waheana ndeto cia kanua nĩ easier kũriganĩrwo. No ndirikana mũndũ wĩna properties nyingĩ list ya property ta 20 ugogo kera kata mũgũnda wa Kamuru, mũgũnda wa Naikuru, mũgũnda wa Nyeri, mũgũnda wa Gatũndũ, mũgũnda wa Kĩ gũgĩkinya rũciũ nĩ tũgakorwo kĩririkana mũgũnda wa Gatũndũ waheire na mũgũnda wa Nairobi waheire so nĩ tondũ wa kũgirĩrĩria forgetfulness nikio ikoragwo restricted to 3 months. Nigetha 3 months igithira either ni ugukorwo ucenjetie mind ugathondeka written will ni ugathi ukarekondi maundu macio kana angikorwo ndugukorwo rekondete riu ni ugukorwo hurukite niguo na kuhuruka ni must true nigetha will ikorwo effective. Another reason ni ati hindira mundu araheana oral will akoragwo in a situation itumite akorwo ari panicked. Tika undu uikarete ogwo hurukite wega wi mukenu muno riu ukauga indo cia kori ikugayo. Mundu aheanaga will ni tondu hari kiundu kia mukora na ndarona ta gutobora kiundu giki koguo akauga tondu na kahinda ga kwandika maundu maya reke ndigae kiria urabatara ni ireri. Those two competent witnesses andu angĩ makoragwo na anxiety tandega ici iragwa nduko ici ndege iragwa tatu nyoni tuheheirwo niguo so gakora riu mundu we situation ini teo ukona hey na haha kuringana na uria ndirona ndirona tutugutobora so in that case kana hindi ria wakorwo na situation teo riu hindi iyo watho no itikiritio heane oral will tondu ndirona to kurikia thiini wa maundu macio ona haria kiria ona ungĩkĩigua rĩngĩ nĩ mũrarĩte kandiru na andũ ũcoka uge ta mangĩkũraga no wĩte andũ erĩ ũmere tũbia twĩgana mena atĩrĩrĩ vengina ena mbia ciganona andũ ndĩrathikĩte karimũ ndĩrathikĩte karimũ nĩwona arĩa kiugo-inĩ kĩa ng'ombe indo icio nĩ cia nyina Ngai no igua nawe no nginya ũkue na mĩeri 3 megũkũraga ithe gũtirĩ andũ mahũrĩte thiti acio mũkĩhũrĩte ndio na nĩ megũkũraga koguo no nginya ũgũkua thutha wa mĩeri 3 thumu ũrĩa ndĩrarutĩte ira au rungu kĩndũ ithĩte kĩndũ ya Kenya mũhithĩte hau geta andũ erĩ yes so rĩu no mũhaka ũhurũke within mĩeri 3 months. So those two conditions they are very simple but very important. Kĩndũ kĩmwe kĩngĩaga either waheana will hari mũira ũmwe
will yo ti valid na nitukwona kinya tukiaria ndeto cia written will the issue of witnesses is very key na ndiraririkana ukiuria kana no uthi handu keheri-ini yes na kana mundu angimenya atia will ya wathondeka niwe wa misaina kana ciuria related na maundu macio two witnesses or more than two witnesses ni very key nigetha will itwike valid now no uthi ukore mundu ni athondeka or will acoka athie andika a written will wathaugaga hindi yothe kungikorwo na conflict ya oral will na written will written will ni erumagirirwo koguo hangioka one faction kana group imwe ya andu irauga na mwene indo ni atigite will ni atwirite na aya ni waira niguo agicoka agithia kiandika will akiaria maundu mangi tofauti will yo nyandike niyo itwikaga superior na niyo erumagirirwo no nyende gukuhe one scenario no kore mundu na maita maingi manimo maundu maria marekika mundu ni athie ta family yake yes weta muthuri na weta ciana wacira ningi kahuruka indo ici ciakwa ndirenda ikagaiwo githemba giki kana mukagaya ni githemba giki na ndikenda kuigwa haro guku we Kamau ugathie kona iria niguo we Njeri ndakuheaga gatagati muikaranie na maitugwo we nawe mundu fulani ndakuhe kafuroti kaigana uguo ni ameta ni amera then ugakora kinya niambiriria gu transfer indo imwe kuri mundu umwe wakiro transfer no yungi ndanekirwo then ugakora na ni initiate process ya guthie gu transfer indo icio ni mathie kinya kwa board kwa migunda yes na consent itaheanitwo mundu ni ahuruka niguo no ni atiga mugambo niguo mugambo no auga niguo ndirenda indo ciakwa ikagayanio no mugambo ucio erire ciana na atumia iyo ndingikorwo eri will ni tondu toguo twauga ni ati nigetha will yatuike valid no muhaka hakorwo na two competent witnesses andu aria maragaya kana andu aria maragairwo maita maingi ni biased yes no mae gukorwo mari ira akinyaniru tondu mundu aragucia mwena wake niguo koguo ukira ciana ici na atumia aya ni wega hakorwo na mundu muira ugukorwo akirumirira maundu macio nigetha ciana ici ingigakinya handu ni irarwa kana niguo mwene ugite kana niguo muthe ugite kana tigwa ugite ni hari mundu independent uroka kauga ndari ho makirwo maundu macio yes koguo hindi ria andu marauga migambo na thuri ingi agikuyu tondu ni metigirite kugaya indo niguo riu ukoraga mathia makonia mundu hakurima hetagwo hakurima ni hakurima no onirio kone kana hagwaka thie wake githuno haria thie uri mage haria no gutire mundu uri taito true na koguo kuu ni kuonania intention kana wishes cia muthuri ucio niguo no ahuruka andu acio matagairwo taito matingiambĩrĩria kuga iyo yari oral will tondu oral will no mwake korwo na indo icio cieri true more than two witnesses na muthuri ucio no mwaka ahuruke within 3 months aingi koraga andu acio mundu ararimo hari onirio na magaikara miaka kibao matari meka uria igacoka ru kurehe ngahi thank you nituko tugithie na mbere kahinda gatari kuraya guku studio atwina mundu gwitwo wakiri gicuke wa nyingi niwe tutwaranite nake na muthenya wa umuthi riu turathie tukirorete maundu ma bata muno tondu nitukinyite handu ha kura the types of wills na nitwakiambia kwaria uhoro wa oral will ino ni ya ciugo cia kanua mendekithia maku we wi mwene indo kuhuthira mugambo kana ciugo asante sana tuko tugicokeria wakiri reke tucokererie nitwaiga ungituika nwatamuka mugambo na wakiuga no naria me hau ni mutumia na ciana ciaku wiru yo ti valid ni harabatara andu competent witnesses makiria maeri at least two not makiria two or more true no two is constant that is a must nigetha undu ucio ukinyanire na angikorwo mutimia ne ukorwo ari witness you need more than
another 2 independent mutimia ne ukora ari wa gatatu kana mwana ne ukora ari wa gatatu but you need 2 more independent aria mangi verify maundu macio maririo ni mama now ne ukoraga hindi ingi hindi ria maundu maya marataririo tondu ici indo ikirio nyingi maybe ni marerwo indo ici ikagaywo na those witnesses ni marathi makarekondi nigetha matikanariganirwo ugakora mundu ni arandika he mugunda muna waheo mundu muna mugunda muna waheo mundu muna makaiga tu record tu draft tu nigetha mundu akeririkanagia uria kwerirwo etereire oyo ahuruke mieri 3 nando niguo no mone tari itheru ni watho ati within 3 months muheani wa indo no muhaka ahuruke that is not optional otherwise riu mo ukibatara mwethe njira ingi tondu yo ndingikorwo iri will recognize ni watho now to note turia twandikwo ni andu hindi iria kurataririo ri indo ikugayanwo note icio citingituika written will maita maingi andu ni maconfusaga hindi iria mundu aratariria haria mundu uria uraheo instruction akandika maundu maya kana the 2 witnesses makarekondi maundu maya uria marerwo magacoka magathie makaiga rekondi iria handu hega nigetha mangikorio matikai gukariganirwo ni ukoraga maita maingi andu acio ni macoka mathie moya rekondi iria magathie magaciruta igoti-ini makauga ni written will ati mutheni atigite andika will na makaruta maratathi macio watho ugaga maratathi macio marekondagwo macio moyagwo ta oral will ni tondu mundu amandikaga ni tondu wa memory ya na nikio issue ya mieri 3 ni important ni tondu memory loss is usually very high na kuririkana maundu exactly uria magwetetwo ni kurehaga thina rimwe koguo ni tondu wa reduce friction iria engiumira hindi ria andu mambiriria ngucanio ati aca ndaugite oguo na ni kiugo gia kanua ti atu ni kiandike handu no mugereke tucoke thutha tuigwo ria kana muri play ni ta audio tuigwo ria ugite gutire kindu ta kiu koguo mukurira na witnesses aya na nikio oral wills itikoragwo ci common na nikio kinya hindi ria andu marauga ni kuri mugambo waugirwo ati ni atigite egaire na njira iriku na egaya na njira eyo ri ona kuri na irari akuire thutha wa kahinda kaigana atia maundu macio meri angikorwo matireho oral will ndingiruta wira na oral will is as simple as that haya tareke ngorie kiuria oria meaning ati tariu mundu cio ni agaya negaya ni undu wa maundu macio kugite ringi ni panic kana hihi ni arakira kona ihinda riu ni ukorwo ekite atia akihurukite na mundu uyu riu ndanakua no mweri wa kana ri ndanakua hauga within 3 months the 4th month ri mundu weka atia ni ahuruka riu ni ahuruka proper itiguo urenda kunjira mundu uyu kuringana na aria mandikaga wiru ino kana aria mathikagiriria wiru meta witnesses mona ndanakua mweri wa gatatu maguo gucoka kuriwe matiagirwo gucoka kuriwe wikata the moment this is the challenge na nikio oral wills ni hinya muno gucigwa ni tondu imagine a situation iteyo mundu mieri 3 ni yathira ahuroka mweri wa kana niguo witnesses yari eriri mangiamua guthongathongia nduko mauge aheanira wiru ino within the 3 months nigetha iuke covered nona ni hagukorwo na kindu gitagwo mischief true tondu andu aya mathongathongia tondu hatire record ya reference na moke mauge arakuire na will na will ino yaheanirwo mweri wa keri koguo mweri wa kana uri within the 3 months true now to avoid that nikio oral will itari common now number 2 after the lapse kana mieri 3 yathira automatically what we call a fraction of time kana expiry ni kindu gya kinya expiry ni gya kinya niguo gutiro ndungioka wo extend ya expire ni kia expire tariu ungikorwo na airtime iyo ni yaigana the moment igana ria thira ndungi extend kwaria niguo
nĩ tondũ hau nĩho yakinya nayo nĩyo lifetime yayo na nĩ yathira. So the moment mĩeri 3 yathira wĩra wa witnesses nĩ wathira na wĩra wa wĩro ĩno nĩ wathira. Mũndũ ũcio athiaga kĩndũ twĩtaga intestacy. Ndatigire will whether written or oral. Koguo mũndũ ũcio rĩ mũkwambĩrĩria rĩu mũthiĩ mĩtaratara ĩrĩa tũkona hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkĩaria ndeto cia intestacy. Ririkana thaa ici tũraria ũhoro wa tested tambotige na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ magĩkunganĩirie wara mũno handũ hau tondũ no gũkorwo kwĩ mũndũ ũramenya rĩu maũndũ maya na ithe nĩ aria mĩgambo na akiuga ngatigĩrwo kũna na ngatigĩrwo kũna na ngatigĩrwo kũna no tondũ wa wĩtĩkio wa atĩ ti therũ mũgambo ũcio agweta nĩguo either kana kwĩ thutha wa mĩeri 3 tondũ tũtikiũĩ atĩ ũguo nĩguo watho ugĩte kana kwĩ thutha wa mĩeri 4 tũtiũĩ tondũ tũtiramenya ũguo nĩguo watho ugĩte twamenya ũmũthĩ ageterera ithe agagĩkwo thutha wa mĩeri 5 ndacokire kwaria rĩngĩ mũgakĩrinda na magoti-inĩ mũkambĩrĩria kuga nĩ atigĩte wĩra mũkambĩrĩria kuga nĩ atigĩte wĩra nĩ atigĩte auga nĩ kũrĩ na mũgambo ũkaigua your brother akwĩra atĩrĩrĩ wereke tũcemanie igoti-inĩ rĩtũkuonana na hena witness na hena nginya witness rĩu inyuĩ mũmĩte biũ mwĩna nginya witness no mũtiramenya atĩrĩrĩ there is that expiry date time limit kĩndũ gĩkĩ ti kĩrĩa twĩtaga nĩ indefinite, it is definite. Yes. Ati matuko mayo ta matuko ma mũndũ gũtũra thĩ ĩno nĩ mathime na rĩu andũ mamenya ũguo tondũ kwĩna andũ mamenya ũguo rĩ ndũrona ta mangĩhurũkia maithe nĩgetha ũtigĩrĩre thoguo nĩ akuĩra kĩhinda-inĩ kĩu no wathaugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩcommit illegality, yes, you cannot benefit from your own illegality. True. Na hindi tugakinya ndeto cia intestate ni ugakinya kana ona tukiaririria ndeto cia will ni gukoragwo kana written will ni tugakinya tuone atiriri no wandike will wime ciana imwe na ona ungikorwo uhetwo indo will-ini no we niwe woragire mwandiki wa will ukimuinokia mbere niguo ndungiheo kindu ona kimwe kuringana na watho ni tondu you cannot benefit from an illegality. So ungimenya ni kwandikwo kana ni kwaheanwo oral will ucoke wane mundu uyu mweri wa mbere ni waikara ndahurukite wiciria kumutengatengeria niguo gutire kindu ungibenefit nakio indo icio ciothe cikogairwo aria matigara noe ugukorwo ikamiti gutire kindu ungiheo. So ndungithie kuraga mundu nigetha mieri 3 ihinge nigetha indo iria mwagairwo cikinyanire. In that case then ugukorwo unite watho na watho ndungitikiria mundu a benefit na kuna watho no ukihoya Ngai mundu uruke iyo ngioya Ngai uri no kihoire Ngai uri wa mai maitũ uthiugira mwathani twehererie githuki augere kanare kiguo kanara dislike niguo yes. So ndungioraga mundu nigetha benefit na ndungicommit an offense nigetha benefit watho ni hindi ni ukuingirira na ni uguka ukuhingiririe koguo nigetha no maka gikuo giki gioke naturally 3 months no maka cioke naturally na togo dauga the reason ya 3 months ni ku discourage andu ku make oral wills. Yes. So irakuhe time within these 3 months ukorwo wicuranetie na ngikora anxiety iria wari nayo ni yahitukire ri now convert oral will into written will. But there are exemptions togo gugite. Yes. Ni kuri will kuri andu aria metikiritio kwandika kuheana will ya miario na ni gukorwo iri valid no korwo matinakua within 3 months. Na andu aria maheanitwo ni andu aria twitaga military people kana persons in active service. Ogo ni kuga mujeshi uri Somalia mu Kenya utumitwo Somalia niguo kana ta andu aria matumago kundu mathi makaige thayo andu acio ni metikiritio tondu kuria ri wathie haro-ini haro yatuthuka niguo ndiraga mundu ambe unywe mai acha yaumira na ndungimenya kana ni ugutofora haro yo kana ndungitofora koguo watho ni witikiritie andu a military hindi yo
haro-inĩ ĩrĩa mĩtũkĩ-inĩ ĩrĩa no wĩre wenzako haha na mũndũ ingĩaga gũtobora rĩ nĩguo mũgĩthiĩ muge indo ciakwa rĩ ndacitigĩra mũndũ fulani nĩguo. In that case ona angĩikara mĩeri 3 so long as marĩ in active duty, in active service, nĩ haro nĩ gĩcomokaga ũmũthĩ mũkahurũka wiki ĩmwe ningĩ kaumĩra, no mũrĩ na order ya gũtwarwo haro-inĩ kana mũrĩ in a state of war ati no yumĩre anytime. Yes. Matuko maku kuma haro-inĩ matakinyĩte, so long as we in active service wiru nĩ gũkorwo valid so long as okue within the service. Within the service. Not omuhake korwo eri within 3 months. Okay. That is an exemption only for military persons in active service. Thank you. The other group ni merchants, although ino ditumikaga muno tando re matravelaga na meri. Ukaigwa meri ni take several months iria-ini. Yes. Na ihuhakane cia iria-ini riu ndungikihota gukipredict. So acio ni metekeretio no mathondeke oro will na extend beyond 3 months but no mwaka mage gutobora iria riu matikaumira mwena uri ungi. So agiheana wiru iyo no age gucomoka mwena uri ungi ona ninite makiria ya mieri 3 wiru iyo no ikorwo valid ni tondu that category followaga under an exemption to the general rule. Thank you. Kogo nĩ irathi icio cierĩ. Irathi icio cierĩ nĩcio ciĩtĩkĩrĩtio mũndũ ndagakue within mĩeri 3. Angĩkorwo ndũkĩrĩ mũmbirarũ na ndũkĩrĩ iria-inĩ nĩguo then nginya ũhurũke wambĩrĩrie gũtara matukũ. Asante sana. Thank you. Twĩna wakiri gũkũ studio athiĩte atũthomithĩtie maũndũ matiganĩte makonainie na magai na nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩarahũkĩte na ũkĩmenya maũndũ marĩa marakĩbatarania. Rwĩmbo rwĩtagwo nyina mami na kĩu nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ akia rwĩmbo rũu rwĩtagwo nyina wa mami na ina gĩkundi gĩa Mbogo Leslesh. Anagĩoka mamba ni chonjo kabisa na no tũkĩrorete gũgwĩta nĩgetha tũkĩmenye gũikaire atĩ harĩa star 462 hash nĩgetha tũkĩmenye kana nĩ ũhingũrĩte box icio cia ithathatũ na ikwĩrĩte atĩ tondũ andũ no magĩthite na mbere o mũndũ akĩgwatĩire kanyamũ maũndũ make magakĩagĩrĩra. Wakiri nĩ twacokereria na ndĩrona kũrĩa ng'enda-inĩ nĩ kũhiũhire kana andũ maraigua guoya rĩu waigua watiga mũgambo no nginya ũkue thutha wa mĩeri 3 wauga matikwenderio guoya no wega mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ nĩguo mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere o. Very true. Na actually there is a reason watho wa oral will uri so brief. Watho wa oral will nĩ twarĩkia na nĩ wathira gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa oral will no ngĩrĩ andũ nĩ tondũ nĩ mamenya ũrĩa kũrĩ na mũndũ no enyende ethiĩ ethomere ona angĩkorwo ndũkũmenya kũrĩa matho makoragwo mũndũ nĩ Google section 9 Law of Succession Act mũndũ ethomere. It's very brief ena sentence ithatũ 3 only no cio nĩguo watho wothe wa oral will. Mũndũ ethomere etaũrĩre na angĩaga kũ understand no ethe mũndũ amũinterpretere nĩgetha akorwo akĩmenya oral will. Nĩ harĩ mũndũ ndona andĩkĩte atĩ yao yaheanirwo tene na mĩaka 10 ĩrĩ strong matirĩ na will. Matirĩ na will. Na rĩu rĩ haya matirĩ yao nĩ yaheanirwo marauga yaheanirwo mĩaka 10 mĩthiru na bado iko strong kuringana nao will is strong. Na no nyende ku differentiate kaundu kamwe. Nĩ harĩ watho wa oral will na nĩ harĩ mũgambo na kwĩtigĩra irumi. Na andũ nĩ ma differentiate maũndũ macio nĩgetha tũtigatukanie ndeto cia oral will. Very true. Na gwĩtigĩra irumi na mĩgambo tondũ nĩ kũrĩ andũ maugaga ndeto cia mĩgambo mũgambo waugirwo mũgambo ũcio waugwo ti watho nĩguo na watho ndũmwĩkĩrĩire obligation ya kũrũmĩrĩra mũgambo ũcio no mwamue kwaga kũũthikĩrĩria. No on the other side nĩ harĩ na issue ya gwĩtigĩra kĩrumi atĩ mũgambo waugirwo ũngĩaga kũrũmĩrĩra nĩ harĩ maũndũ marĩa marũmagĩrĩra thĩinĩ thutha ũcio. Very true. Na koguo andũ matirũmagĩrĩra ndeto iria tondũ nĩ wiru yaugirwo wiru yo ti valid no marũmagĩrĩra kana mekaga kũringana na ũrĩa wiru ĩrĩa yekĩtwo nĩ tondũ nĩ maretigĩra gũkiuka kiugo kĩrĩa kĩagwetetwo ti tondũ nĩ watho ugĩte ũguo nĩ mũthee ũrĩa koguo kũngĩgĩa na contention
kungigia mundu umwe angithie auge ati gutire na wira yes ona mungikorwo muikarite miaka igana hatire na wira yes watho ni watho na watho ugite it has to be within 3 months yes kogwe no nge akuga miaka 10 kana miaka 5 kana miaka igana na twi sawa ondengiruta wira niguo ki watho maundu maya mangiri no muthie mu discuss na no mu negotiate nako kana mugwika ka mutigwika niguo na no mo mahingie ni tondu wa gwitigira kirumi tondu nigukiri riu nä kå rä athuri we arä a mekinyä nä mahotaga gwä ta ona rä u hatarä nginya acio hatarä nginya må ira makauga ndauga gå kå må kageria ngaigua inegene må ndå akahutia må kå ngå andå magatå ra wathiä kwä hutä rä ri guo karirikana å rä augire karoga no må gambo å cio na tore ndaugire nä ngwenda gå cokera niä ndirä må taramu wa irumi yes no kä rumi kä u ti watho niguo ti watho må kä rå mä rä ra maå ndå macio må rarå mä rä ra nä tondå nä må renda gwathä kä ra uge wa mwene indo yes no kä watho actually nä getha å menye mä gambo ndä rutaga wä ra må ngä thiä ona må gambo ugä two ta rä u no kugwo må gambo atä airä tu arä othe ahiku matikanagae kindu guku ucio ni mugambo wa mwene yes na airä tu arä no metigire mauge he na muthe nä augire mami nä augire na koguo ithe tutikwenda indo icio no cira ucio ngä thiä igoti-inä watho ugaga equally kana nä kwarä mugambo ka gutiarä mugambo equal kana nä må hiku kana ti må hiku tiga rä u aya hiku mathire mauge ithe tutirenda indo nä kwä yendera watho ndurikogonizaga kirumi na watho ndurumagirira kirumi nä kä andå na family yes na nĩo maroraga kana maũndũ maya nĩ makwenda kũrũmĩrĩra ũguo kana matikwenda kũrũmĩrĩra is a choice true you can decide kwaga kũmĩrũmĩrĩra na gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo nĩ tondũ watho nĩ ũkũprotect theria hau gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo ũngĩaga kũrũmĩrĩra mũgambo na mũgambo ũrĩa mũndũ ũyũ ndakuire within 3 months yes hatirĩ na will na ndũrĩ na kĩhoto gĩa kũrũmĩrĩra mũgambo ũcio angĩkorwo ndũiganĩire especially mũndũ ũraigua nĩ mũhinyĩrĩrie wagĩrĩirwo gũthiĩ igoti-inĩ indo icio igayanio kũringana na watho wa mũndũ ũrĩa ũkuĩte atarĩ na will tondũ mĩeri 3 yathira gũtirĩ na will nĩguo na tiga gũkorirwo na written will na nĩ tũkuona written will nĩ ĩthiaga indefinite yes atĩ yo the moment yandĩkwo rĩu no mweri ndeto cia mĩaka 10 no oral will tiga ũkorirwo ĩmũ mbirarũ na rĩu no ĩmũ mbirarũ no mũhaka ũkorwo rĩu haro-inĩ ĩndũ ũrĩa mbara-inĩ the moment wauma haro-inĩ nĩ wacoka kambĩ nĩguo rĩu then will yaku ndĩkũruta wĩra tondũ ndũrĩ haro-inĩ so exemption ĩyo ĩ-apply-ega hĩndĩ ĩyo koguo andũ no madiscuss na no mauge maũndũ maingĩ but the law remains the law na kũngĩkagĩa ngucanio mũgĩkore igoti-inĩ mũthiĩ muge nĩ kwarĩ na will yathondeketwo angĩkorwo mũndũ ũcio ndahurũkire within mĩeri 3 agĩrĩirwo gũkorwo andĩkĩte will nĩgetha formalize maũndũ macio koguo ũndũ ũcio nĩ twarĩkia wa oral will ũcio nĩ mũthiru na ndiĩ kana twĩna mathaa introduce now written will tigana nayo andũ mathagumie macio andũ mathagumie rĩrĩ haha oro tondũ andũ nĩ magonyanĩte mũno na macoke meke ũguo no wega gwĩciria ũhoro wa mĩgambo na nĩ wega na irumi nĩ wega mũndũ ageciria ona mwathiĩ magoti-inĩ rĩ na wega gwĩciria wĩciria thoguo ugĩte atĩa na tondũ nĩ wathiĩ kũrĩ andũ angĩ athũngũ rĩ na athomia mabuku rĩ kana ũguo nĩguo thoguo endaga na gũgaikara atĩa thutha-inĩ harĩa kwĩragwo wĩna wĩyathi wa gwĩka ũndũ no rĩu after that the consequences you have no control very true. Yes. Thank you sana wakili.